Mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 3500 nĩmahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa gũtiriha na kũhetũka mathomo mao ma kothi citiganĩte cia moko iria marathomaga rungu rwa mũtaratara wa Tujiajiri ũrĩa ũranyitagwo mbaru nĩ bengi ya KCB. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani rĩkĩhumbwo riri nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu oro ũndũ ũmwe na atongoria angĩ aingĩ arĩa megwĩkinyĩtie ta ũrĩa mwandĩki witũ Ticege wa Wanjohi aratarĩria. Nĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ mbeũ njĩthĩ 3500 thutha wao gwĩka wega harĩ mathomo-inĩ ma kothi cia moko citiganĩte rungu rwa mũtaratara wa Tujiajiri ũrĩa ũnyitĩrĩirwo nĩ bengi ya KCB ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya bũrũri wa Kenya hamwe na thirikari ya bũrũri wa Njerumani. Welcome to the Tujiajiri graduation, which is a youth empowerment and job creation program. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mbeũ njĩthĩ aya magĩtũgĩria mũtaratara ũcio makiuga atĩ nĩ ũgacĩrithĩtie mĩtũrĩre yao. As and myself, KCB has really changed my life. Previously, I was not able even to pay, to raise even 200 shillings in a day. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atũgĩirie mũtaratara ũyũ agĩcokeria ngatho bengi ya KCB na makĩria agathiĩ na mbere kũũria ikundi iria ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũtacũkia makinya mau nĩguo kũguna mũingĩ wa bũrũri. Ndeto ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ barothi wa Njerumani Sebastian Groth ũrĩa ũteterithĩtie atĩ bũrũri wa Njerumani no ũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na thirikari ya Kenya kũheana gĩthomo kũrĩ mũingĩ. My great appreciation to KCB, KCB Foundation, Tujiajiri program, GIZ, and the German government for working with us on this program. I also want to appreciate the German International Development Agency, GTZ, for its support. And I also want to thank KCB Foundation, which is a long-standing partner in this program, and this who makes this event here happen. For GIZ and for the German government, vocational training and skills development is one of the main engagements, not only in Kenya, but all over the region. Ruto oho nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ aya meharĩrie kũrutithia ũgĩ na ũmenyo wao wĩra kuona thirikari nĩ ĩharĩirie mĩtaratara mĩiganu ya gũthondeka mawĩra arĩ hamwe na waki wa nyũmba cia raithi, waki wa ceceni cia biacara na makĩria agathiĩ na mbere kũmoria mathundũre tabarĩra cia kũguna bũrũri nĩguo gũkũria wonjori gũkũ bũrũri-inĩ. We are not only committed to creating opportunities for employment for the youth, we also intend to intervene to make it possible to own the houses they are building and to start micro, small, and medium-sized enterprises. Mbeũ njĩthĩ aya nĩ morĩtio kũruta wĩra na kĩo kuona kothi icio nĩ cikũhũthĩka nginyagia nja wa bũrũri na haha wonjoria makĩria nĩ ũkũgacĩra na nginyagia gũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya kwaga kũgũra indo nyingĩ na nja. Ndeto ĩno ĩkĩrũmbũiya mĩtũrĩre ya aingĩ. We have just concluded signing the agreement with the European Union on market access for our products as Kenya. We are Take this as your personal capital stock, value it, use it. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi.